Ziptoria nietikira gukorwo aigitwo na agaciarira Muthee Ngei o ari kihiko-ini na Joy, no etetera na auga we ni mundu mwega, ndari uru na mundu na ndagatwarithie uria kamuti, nake Kiengei onekana kwaga kuregana na ndeto icio. No before nguonie uria Joy agikorwo akingirira gatagati wa ndeto ici ciagikorwo ikigeria gutherio ni Kiengei na Ziptoria, njitikiria ngutaithe ukorwo turn on notification iyo niguo hingo ciothe twa post video ugakorwo ukiri wa mbere gukinyirwo Reverend Joy agukoretwo akirite ki o Kiengei akigeria gwithereria ritwa, nake Ziptoria akigeria kwiyamba akionania ati nima ti maheni ndeto ici ciothe irakorwo ikiario guku nenda-ini, na miario iria Joy akorwo akiguithia thiini wa social media ciake ni uyatiga andu megegeire Joy, akiaria o ciugo nini tu ciengie maya mothe maraitururwo megie muthuri wake kuma nja wa kihiko ria keri. Kihiko giki akoretwo akinyitiriire kuma riria ageretie gutheria maria makoretwo magithie na mbere gatagati wa Kiengei na Ndama, kuria Joy eyumiritie na agakorwo agitariria uria akoretwo akideal na ndeto ici cikigie muthuri wake gukorwo akiuma kihiko-ini kiao. Macio mothe magithiaga na mbere, Joy ni akorwo akigwa thiini wa comment section kuona andu aingi muno ni makugeretie gukorwo makimwandikira ndumiriri, amwe makigeria kumumiriria ni undu wa kuigwa uria Ziptoria eyambire guku nenda-ini, nake muthuri wake akionekana kwaga kuregana ati nima ni aumite nja wa kihiko kiao o ringi ningi, no agakorwo akitetera na kuga ati macio mahanikire in the past. No yo gukoretwo akira Bishop ati uguo arauga macio mahanikire in his past ni miaka 3 mithiru, and that is not a past because he was still a bishop and still married to Joy, na andu ni makwendaga kuigwa uria Joy agugikorwo akirespond kuri ndeto ici, na andu makorwo makigeria guthingiriria Joy muno niguo atumuke kiugo kimwe kana igiri, na kuri na aria makorirwo makigwa kuria social media ciake niguo kuona kana Joy ni agukorwo akimaumburira egie o kaundu gakigie maundu maya makigie muthuri uyu wake mubishofu ukorwo hindi mari kihiko-ini giki kiao giki kigemire muno kanitha gukorwo akiuma nja wa kihiko giki, na ti rimwe ti meri na ni maingi muno na kimaigwa, na maya ningi arageria gwithereria no akameta ma past, na niho Joy akorwo akiaga patience kuona andu ni makumuthingagirirria muno kuria mwena wa social media agerie kumukania, no yo kugeretie kwira Joy ati ndakagerie kuma nja wa kihiko kiu aikare thi, no ethere mundu ari o kihiko-ini, na comment iyo Joy ndanakorwo akimicokia. No kuri no yo korirwo akira Joy ati wona gwakinya muthi wa kiumia agakorwo aki-introduce mathabahu-ini gutari thoni gutari giconoko, na akenda kehithana no gukorwo agakorwo agitikira, na niho Joy akorwo akionekana kumukania hari ici, na akorwo akiuga ici ciothe murona ikinyagio guku no andu marethera content na andu matigwo matukanirwo muno, kana hihi Joy arauga ndeto ici cikigie Kiengei gukorwo na kana na mutumia ungi no content na ti ndeto cia ma, kana arauga ici ira respond kuria kanitha-ini nicio content, kana ni ici cia Shiro wa Auckland gukorwo akiumburania maya mothe. Ndikui mawoni maku ni mariku, kana hihi Joy akiuga agiteaniria miario ya Kiengei kuonekana atanaregania ari na kana, na miario ya Ziptoria ati maya mothe marathie na mbere no content theri. Joy akiandikira murumiriri uyu akimwira ati ona akigeragia kumuiguithia uru yeye lazima awape content